Andore yu ni mathiete na bere na kugiria kamuno thutha wa Karangû wa Muraya. Gukorwo agitariria igutha riria akumbanite na rio mwena wa India. Na ona Kuonania uria kuri thutha wao gutuika held up in the airport. Kuria passport ciao ona cioetwo na gutire kundu kungi mangithie. They just have to stay within the airport. Karangû riu akionania uria marikitie kwirekia iteine. Omodo handu hake na ona gutariria na kugate. Riu utuko ni urikitie gukinya na akiuga umuthi niguo muthenya uria atakariganirwo muturireini wake. Na andu magiteka kumumiriria muno na Kîeha. Ona thutha wa kuona uria John Paul akomete gitiine na andu maririkana condition iria akoretwo nayo makanyitwo ni Kîeha kinene muno na evangelist Gathoni wa Mucomba akiumiriria Karangû muno na kumuhe mwihoko akiuga ati God is behind all Karangû. Don't lose hope. Consultation going on and we are rolling it. Evangelist akiuga ati ni marashughulikira maundu. Akira Karangû atige kumaka kuona maundu ni mekwagirira. Nake Esther Baumbach ona agitara Karangû how to go about it. Na ohamwe na kumumenyithia maundu megi immigration. Akiuga she is suggesting they do email to the email addresses iria atumeire Karangû. Mashoke magerie gwika online application where there is normally fast tracking of the same. Esther augete she can also keep track na kuhakikisha ati wafishi ikihingurwo rucine email igakorwo ikinyete. Ona ni amerite ati matikana hoteka na kunyota kuona when in the airport custody. They are entitled to food and water. Karangû akioneka ena Kîeha kinene na andu aingi magathiĩ na mbere na kumumĩrĩria na magĩthiĩ na mbere na kũhoya atĩ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. That is how things are kwa ihinda rĩrĩ. And as we keep updating you gũcokeria ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩona video citũ.